na njororoko yothe. Wagi wa maobitha a guthomithia arimi uria mangigacirithia urimi wao ni ukoretwo uri kihinga kinene hari urimi kaunti-ini ya Nyandarua na gutuma magetha ma irio ciao ukundere. Undu uria utumite ikundi cia andu kiumbe hamwe na thirikari ya kaunti kuoya ikinya ria guthomithia maobitha a urimi mwena uyu ari njira imwe ya kugacirithia urimi na kuona ni maguneka wega na maumirira mao. Arugamiriri a gikundi giki maugite hamwe na kugacirithia urimi mbeu njithi aya ni makuhota gwiturira mieke ya mawira. Otogo mwaigua ciana ici thomagira kuria Kangui VTC na gutio na kindu tuko tugitio ni governor. So governor no tugucokerie ngatho ni wira mwega na kunyitanira kinyona ithwe na njoke kinyona organization ino itagwo Cap Youth Empowerment. To ndiradikana dama approach gimoria kana mende moke guku gwitu Nyandarua nigetha onao tondu makoretwo kundu ma county ingi moke county no itu ya Nyandarua nigetha ona ithwe tukorwo twina kuhota guteithia andu aria tukoragwo nao guku nigetha onao mekurie. Kuria gwitu governor ni taga wira muingi tondu kinyona arutwo ayoro na mara graduate nikuo makoragwo tumahostaga nikuo makomaga na nitumathomithagia uhoro ucio wa climate smart agriculture na tugeka na maundu mangi kinya uhoro ucio wa hospitality. Governor wa Nyandarua akiaria Badilisha ni atugiritie mubango uyu akiranira kumanyitirira na njira itiganite. Uguo ni program njega muno na nikio ndugamirie maundu mara mangi mothe ndauga no nginya njuke nigetha njire ciana ici ni mwikite wega ni guthoma githomo kia hospitality na kia agriculture na to agriculture ni climate smart agriculture na njire CEO o hamwe na timu yake ni mwikite wega na ndimorie kono mathie maki expandaga program ino thiini wa sub county icio ingi ta kuria Ndaragwa kuria Kipipiri kuria Kinangop na Olkarau na kumagia hau ni nguma promise ati program ino ndacoka thiini wa Council of Governors kuria ndongoragia no tukwaria na governor ari angi tuone program ino uria ingi tuika ya gukinyira county icio ingi nigetha bururi witu ciana citu cione mawira tondu cio niguo thina watu niguo munene. Ahinyiriirie thirikari cia kaunti kugia na unyitaniri na ikundi ta ici niguo imateithie gutamburukia motungata ma urimi matura-ini. Andu aya marathomagira kundu gwitagwo Kangui VTC uguo tukamanengera institution tutekumarihia na service iria ingi ciothe mangienda tugatuika a kupartner nao na wakiigua twina cooperative uguo ndu matrin umuthi ni mekujiunga makome gikundi kimwe no mathondeke sako yao kana kaundu kangi karia ithwe ruta county tungihota kumateithiriria na funds kwajiria tubiacara. Handu-ini ya Kameme TV kuma Oljororok kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.